Ehi no wede andu aria makurigicirie arata amwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja gigutere fathini wa tafure yaku ibanga goku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership kugu angikwa muthuri waku ndoi ikarogwo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambiriria thaa inya cia utuku nginyagia thaa thita. Wona thina kiuraruga. Kumutwarira ihu akumuhe chocolate. O mundu ena ruthiomi rwake. Ni mundu amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake. Angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku. Tukurehagira ageni mwaki mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no gubangwo. Ambiriria hari ori. Hari ori na kiria ri nakio. Good way. We forget.